Agithiururuka thikũ cia muthia mbere ya githurano kinene kiria gigatabanio kiumia giukite, President Uhuru Kenyatta athiĩte na mbere na guthereria bũrũri wa Gema, kiria giatumire maumano na munini wake William Ruto na itua riake ria kunyita mbaru mutongoria wa Azimio Raila Odinga. Ari itura-ini ria Ndeia, Limuru kaunti ya Kiambu, mutongoria wa bũrũri anyũrũrĩtie aria makoretwo makiuga guthiũrũrũka gwake thikũ cia ica ikuhĩ nĩguo kũmathĩra Raila Odinga kura kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi. President akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kuheana taito 14,000 gũkũ Ndeia, athiĩte na mbere na gũtarĩria harĩa hakinyire magĩtiga gũtwarana rumwe na munini wake William Ruto ũrĩa mathurirwo hamwe matĩna merĩ. Tondũ kũrĩ amwe mĩaka ĩyo yothe gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ matwaraga tiga irumi, handũ hatũteithanie wĩra, handũ hatũnyitanĩre twake bũrũri, handũ hatũnyitanĩre tũrehe thayũ. Mako ya gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo, gũtirĩ ĩno rĩ nĩyo ĩyakĩte, nĩyo ĩyakĩte, tondũ mũkĩragwo gũtirĩ wĩra mũrute. Barabara iria twakĩte gũkũ gwitũ rĩ nĩcio ciyakĩte, nĩcio ciyakĩte. Thitima twanakinyia kũndũ gũtarĩ andũ mararaga, mũndũ akĩyũragia thitima ĩgoka rĩ na nĩ nginyu rĩ nĩcio ciyakia. Mheshimiwa Rais, hao watu vile utaona wengine ni wakongwe, manake wamengojea karibu miaka 50 ili tufike leo. Your Excellency, through your national titling program umetusaidia kwa sekta yetu, na wananchi wa Kenya sasa tuko karibu title milioni 12 Kenya. Your Excellency, niodo your national titling program tulishikana na waziri wetu Farida Koronei na PS na tukaanza safari ya kwanza nikalipa huyu surveyor, tumetumia karibu 40 million, tukamaliza wakatengeneza the maps na zote zikaenda survey. Thutha wake gutigana na munini wa President Uhuru augite mutongoria wa Azimio Raila Odinga manyitanĩire na Martha Karua ũrĩa President augite athurire arũgamĩrĩre rũrĩrĩ, nĩo Akenya magĩrĩirwo nĩ gũthura angĩkorwo nĩ marenda kuona umithio. Na nĩ kũrĩ atumia njamba, na Martha nĩ mũtumia njamba, nĩ mũtumia ũkũrũgamĩra haki ya bũrũri ũyũ. Manyitanĩre hamwe matwarithie bũrũri ũyũ na mbere. Naguo manyitanĩre hamwe matwarithie bũrũri na mbere, matigatũcokie na thutha. President augite wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ mũingĩ nĩ arutĩte na ngoro ĩmwe na agĩthiĩ kũhurũka thutha wa kũrĩkia gũtungata mĩaka 10 ndangĩrira. Na rĩrĩa twamũcayagĩra mũkerwo mũtũmene, naguo mũkerwo regai ithuĩ nĩ mahacera nĩ tũramũrehera kĩ ũyũrie kĩu gĩa kũheo, naguo na kũu atiga ya kũheo mũndũ aingĩra nyũmba ĩyo karitho mũrĩ mũcaragia handũ ha wĩinũke na kĩrĩa ũmeretie ũkoiga kĩrĩa ũkareherwo. President oho nĩ ahingũrĩte tabarĩra ingĩ kaunti-inĩ ya Kisumu, hamwe nacio ceceni ya mũgithi ya Muhoroni, na egũkorwo kaunti-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa thikũ 2. Njia ya kuhakikisha baba ameshinda ni gani? Ni nini? Mutajitokeza kupiga kura jameni. Ngirifuatĩra Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.